na meria mao na matueke ya kuenyihia na matueke ya kutushindia, na tukaomba kwamba siku ya leo Bwana atuwezeshe na tuweze kufika katika hii maeneo ya Nyeri County na ambao ndio mkoa wa katikati ama the headquarters za the central part of our country Kenya. Na kwa hivyo tunataka tuchukue nafasi hii officially tuweze kupatiwa bendera na serikali yetu ya taifa ambayo imesimamiwa na Madam the Senior Chief, na ili tukikabidhiwa bendera hii kutoka hapo tutaomba, na kutoka hapo vile tulikuwa tumepangana hii baadhi yetu itangulie na mambo yetu itakuwa sawa. Na kwa sababu tuko hapa na nabii wa Mungu ambaye ni Prophet Maina wa OTC, tunaenda kuipokea bendera hii pamoja naye, na kutoka hapo tutaanza safari yetu baada ya kuongoza kwa maombi na nchika hii tunao kuratiba. Kwa hivyo karibu bwana Senior Chief, Madam Senior Chief. Amen. Amen. Tupige makofi. Na tukiwa tumeshika hivyo, nataka tuombe ombi na pamoja asimamie serikali, tuombe ombi la kuweza kukabidhi taifa hili mbele za Bwana. Anonyende kihuburio maitho yale ya mahubira munyitere hau. Hebu tuweze kuomba. Reke ituhoye. Mwathani thiini wa ritwa itheru na ria murere ya Jesu, ni twagucokeria ngatho na ni twagutia we uturaga tene na tene. Ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi Ngai utumite ukoro ho, na riu ni tukite nigetha tuhoere bururi uyu witu wa Kenya. Wanengero bendera ino ni thirikari itu Mwathani, na ili kawe ishara ya kwamba wamekabidhi serikali mikononi mwa watumishi wa Mungu, na ili Bwana wa uzima na wa ajabu tukaweza kusimama kwenye pengo na kuombea taifa hili. Hii bendera tunapoipokea Bwana, naomba ya kwamba ukatupe nguvu, uwezo na mamlaka. Maneno yote tutakayotamka siku ya leo ni kwa ajili ya taifa hili Mfalme, maana tumeipokea kutoka kwa serikali. Naomba ya kwamba ukayafuate, naomba ya kwamba ukayaandame na ukayatimize, maana wewe ndiye Mungu. Tunapoanza msafara huu twajikabidhi mikononi mwako, na tunashukua nafasi hii Bwana, kama vile Joshua na watu wake walipitia katika mji wa Jericho wakaweka kila aina ya ukuta chini, nasi tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba msafara huu unaenda kuangusha kila ngome za ufalme wa giza ambazo zimekita mizizi katika taifa letu Bwana, na haswa kwenye mkoa wa Kati, maana wewe ndiye Mungu. Tunaombea serikali hii ya kitaifa ambayo imetukabidhi bendera hii. Asante kwa sababu ya Senior Chief, Bwana ukambariki na ukamzidishie wema wako na fadhili zako. Tunaomba wema wako uwe pamoja nasi tunapoanza jambo hili mpaka tamati lake, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini. Tuseme amen. Amen. Leo nitwahingura mahoya macio na baadi itu yuke mbere.
Bona sikile. Nenda tutateri tokea mbele ya wadi. Nigala tondũ twĩnapendera wadi yũke tũtawĩtwo andũ acio gĩgakorwo ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno nĩgetha ona tũmũtongoria ũguo na rĩu mũgĩtũhe nyĩmbo nĩ ndaigua Ngai me thĩinĩ wanyu na njĩra nene o ũguo ndaigua mũgĩka practice harĩa nĩkĩo maũndũ macio magũkorwo me mega tungatĩri hapo niko sawa, tunaweza anza sasa. Mungu kai mwenye ndio furahi hai.
mwike wega tukite guku mahoya turenda tuhoere haha ona toima haha twathi kiwanja ka Mukunji mwitikire muke tuhoe twi hamwe tuhoere bururi witu mathina maria mekuo na ni turi na witikio
ati musayo uria twina guo thiini wa bururi ni ugukinya mwico thiini wa ritwa ria Jesu. Oire tiega Ngai tuhoe. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe, nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku. Wona mwathani ithe witũ nĩ ũtũkinyĩtie itũũra rĩrĩ Baba, na ndungata ciaku nĩ ciĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo waku. O ta ũrĩa waigire bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũrabatara mahoya, na we Ngai ũgĩathana bũrũri wa Kenya tũthiũrũrũke tũgĩkaga mahoya. Nĩ twaiguire mũgambo waku waigire mahoya mambĩrĩria Nyĩrĩ, na ithuĩ ta ndungata ciaku nĩ twĩtĩkĩrĩte gwathĩka. Mwathani maũndũ marĩa mothe tũgĩkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, twakũhoya wĩ matu-inĩ wĩtĩkĩre kũigua. Bũrũri witũ kwĩna mathĩna maingĩ, andũ nĩ mararĩra Baba, thirikari itũ ĩrĩ ona mathĩna. Nĩ twagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ mũthenya wa gũgũkaĩra. Ithe witũ nĩ wa gũgũthaitha nĩgetha ũhonie bũrũri witũ, ũhonie mathĩna marĩa twĩ namo, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩtĩkĩrĩte tũkinyithie makinya maitũ tĩri-inĩ ũyũ wa Nyĩrĩ Baba. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia tĩri ũyũ tũrangĩte, nĩguo ũthiĩte kinya Meru, ũgathiĩ kinya Mombatha, ũgathiĩ kinya Busia, ũgathiĩ kona ciothe cia thĩ. Ngai wa muoyo twakũhoya, tĩri ũyũ angĩkorwo wanaria kĩrumi, tĩri ũyũ angĩkorwo wana tũrega, mũthenya wa ũmũthĩ twawarĩria na ndungata ciaku na andũ aya othe marũrũnganĩte haha, atĩ tĩri ũyũ Mwathani rĩu nĩ ũgũtwĩtĩkĩra. Rĩu tĩri ũyũ Baba ndũkwaria kĩrumi, ndũkwaria mathĩna, ndũkwaria mĩrimũ. Rĩu ndungata ciaku twoya moko na igũrũ, twaiga bũrũri witũ ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aigua Ngai akĩenda ithuĩ ithuothe tũturie maru, turiai maru, kwĩna ũndũ Ngai arenda kwĩyonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, waigire andũ aku Ngai mangĩkona mehia mao na matuĩke a kwĩnyihia na matuĩke a gwathĩka, nĩ ũkahonia bũrũri wao, nĩ ũkanina kĩng'ũki. Twaturia maru maitũ barabara-inĩ tũgĩgũthaitha Jehova, tondũ bũrũri witũ Ngai nĩ kũgĩte na kĩng'ũki kĩrĩa gĩtũmĩte andũ matukanĩrwo kĩmeciria, tũrokanĩra mũndũ na mũrũ wa ithe. Jehova nĩ twagũthaitha, tũturĩtie maru maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twagũkaĩra, nĩ twagũkaĩra. Twoya moko na igũrũ, twoya moko na igũrũ, twagũthaitha Jehova wĩtĩkĩre gũtũigua, nĩ tondũ we wĩ mwega. Rĩu tũkiuma itĩna rĩrĩ tũthiĩ kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji, tũkore arĩa angĩ makinyĩte. Nĩ tũĩ wega waku nĩ ũkuonekana, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Mwathani arogocwo. Tũgeithanie ũguo korwo nĩ mũratũigua. Bwana asifiwe. Andũ aitũ a stage rĩu twaria thayũ, twaria thayũ stage ĩno, twaria kĩrathimo kĩa Ngai, ũkiumagara na mũgĩcoka. Wega wa Ngai ũtwaranaga na inyuĩ ng'endo ciothe iria mbagio haha stage ĩno ya Nyĩrĩ, tondũ nĩ kuo headquarters cia Central Province. Twarekereria kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu mahoya maya tũrenda kũmũnyita ũgeni inyuothe, tondũ tũrenda tũingĩre gũkũ Kamũkũnji, na nĩ twĩtĩte atungatĩri, mabishopu, ona atongoria a bũrũri ũyũ, ateti aitũ othe mekuo, ona rigiji arĩ o kũu. Tũngĩgĩthiĩ kũu tũhoe Ngai ithuothe-rĩ, nĩ tũtirenda Ngai ithuothe. Ũguo twauma haha no tũmũthaithe mũtume thutha tũtwarane, na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Rĩu tũkũhe njĩra haha nĩgetha ũkamba mũrũgamia ũguo kania ĩroya yambe rũmĩrĩrĩro ya borithi. Koguo andũ mũtũhe njĩra hanini, kari ĩroya nĩyũka haha nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ tũmĩrũmĩrĩre o ta ũrĩa tuokagire, tiguo? Amen. Haya, rekai kari ũke. Ĩra nĩ kũhingũra, nĩ kũhingũra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ.
Inde ya babaida Ngai no horo ucio ni gukorwo wi mwega na wi mwagire muno kinya makirie haha muthenya munene harĩ bũrũri witũ, muthenya munene harĩ kanitha wa Mwathani, muthenya munene wa kuhonokia ciana citũ, wa kuhonokia athuri aitũ, wa kuhonokia atumia aitũ, na ũndũ ũcio ũrĩgacĩra nĩ tondũ waku nani. Ũguo mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre wega mahoya-inĩ, ngoro yaku na meciria maku ikorwo mahoya-inĩ, ikorwo ũhoro-inĩ wa gũthaitha Ngai, na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Maandĩko moigaga Ayahudi makĩhumba makũnia na magĩcoka makĩitĩrĩria mũhu makĩrĩrĩra Ngai wao ihinda rĩa thikũ ithatũ, na tondũ matuĩrĩirwo kũninwo, Ngai akĩgarũrania gũthira kwao, akĩmandĩkĩra gũtũũra. Na ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Ngai gũtwandĩkĩra gũtũũra, ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Ngai gũtwandĩkĩra mĩciĩ itũ ĩtũũre, ũyũ nĩ mũthenya mũnene ũrĩa Ngai witũ ekwandĩka anake aitũ matũũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke mabe moke makinye nginya haha, moke mebangĩte nginya haha ũguo, reke moke biũ tondũ nĩo mena bendera. Aya mũtungatĩri Reverend Maina, inyuĩ mũratuĩka no mwambate igũrũ. Oh yes, oh yes, oh yes. Haya, ndĩrenda mũgoka moke mbere, moka mbere, moka mbere. Mũtungatĩri Reverend Maina, tondũ ndũrĩ wĩna bendera, Reverend Maina wa OTV, ambata haha igũrũ onayo, na nĩhiũragio ũguo, nĩhiũragio kĩũndũ ũguo, naguo kanitha wothe ũkaigĩrĩria, nĩ ũguo. Nĩgetha tũine rwĩmbo rwa taifa. Asanti. Kama kuna mtu ameketi, tafadhali naomba tusimame. Kama kuna mtu ambaye ameketi, ningeomba asimame, sababu naomba kila mtu asimame, ndio tupate wimbo wa taifa na mambo itaendelea sawa sawa. Wow.
ona ndikumenyete ha excellency mwathani arogocwo ona ndikurorete naku rero ati ni wega ukiorogame haha. Amen. Rekei tuhurire umuthi ekathini ya utungatiri umuthi ekathini ya utungatiri uguo ngumwita Pastor Dorcas manyitanire bendera iyo wega na Reverend Maina wa UTC tondu ino wa guteo ndagibatie guteo iyo wa guteo ndagibatie guteo hena ngathi igiri hena ngathi ya mutongoria hena ngathi ya mutungatiri uguo arogamirire utongoria na akarogamirira kanitha wa Mwathani. Ugai Ngai aroteo, ugai Ngai aroteo. Rekei tugĩe na rwĩmbo rwa taifa, o mũndũ nĩ arũgame na arũgame wega. Inacio wanatembea sasa, naomba tusimame tupate wimbo wa taifa. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele tena? Asanti, asanti. O marogamete hau oro uguo, nawe urogamete hau uri oro uguo. Gwende tugie na mundu umwe haha ndundu-ini ya thĩnjĩri Ngai. Ndenda ũmwe wakwa gũtũinĩra rwĩmbo rũmwe rwa mahoya nĩgetha Reverend oke ahoe. Archbishop watuĩka nĩwe ũkũinithia rwĩmbo rũrũ, na rwĩmbo rũrũ nũrĩa wĩtagwo no ũkorwo ndũkũrũmenya no ũtwarane naruo wega biũ tondũ rwĩtagwo Ngai wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra o mũthabibũ ũrĩa wahandire, tondũ thũ ciothe cioete mathanwa na hiũ iteme honge na cionore magoko maguo. Na ũmũthĩ tũratangatha tũtikũnũrwo, ugai ameni. Ũmũthĩ tũratangatha wĩtagwo atĩa kũrengwo, tũtikũrengwo honge citũ, ugai ameni. Ũguo tũkĩina rwĩmbo rũu ngoro-inĩ yaku thĩinĩ rũkorwo rũkĩina nĩguoi, na Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima. Acio mena mic mwĩtĩkĩre kũ-back Archbishop. Ngai wa Iburahĩmu ngũgũthaithĩra Hey,
Bwana Yesu apewe sifa.